Na nĩ Ngai ũheanĩte. Kwa mũhano ciana, ciana itiheanagwo nĩ kĩo. Mwarimũ mũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩrutanĩria uge wĩrutanĩirie mũno kũgĩa ciana. Ndũngĩhota. Na nĩkĩo ũkoraga Ngai aheaga ciana nginya andũ mataracibatara. Tondũ nĩ Ngai ũheanaga ciana. Ũgakora mũndũ waheirwo kana agacoka agagathaya na matangari agagatwara kĩara-inĩ. Ngui igakũga andũ magĩthiĩ kũrora nĩ kana kohetwo hau kararĩra. Mũndũ ũraheirwo kĩrĩa atarabataire kĩndũ atarendaga tondũ nĩ Ngai ũheanaga. O ta ũrĩa Ngai auria mbura, auragia kwa honoku. Kuria kwa honoku arĩa tũhonokete na tũkaiyũrio na roho na tũthiomaga mbura ĩkaura mũno. Ĩgacoka ĩkaura kwa mũrogi. Ona ngero iria ciothe agerete. Na kwa mwĩki naĩ Na na kĩmaramari gĩa itũra gũtirĩ andũ matoĩ ngero iria agerete. Na gwake gũkaura. Tondũ etagwo Ngai. Na ekaga ũrĩa ekwenda na ndoragio nĩ mũndũ. Ngai angĩgĩkũhe ciana aime mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, watuĩka wa kũnyarara ũcio ũngĩ tondũ Ngai nĩ amũimĩte na we nĩ akũhete kĩrimũ gĩkĩ. Akĩrĩ kũheo ũhetwo ona icio wĩ nacio ndũcigĩte nĩ kwĩrutanĩria gwaku. Ma nĩ tha cia Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere ĩmwe mweri wa gatandatũ, Bibilia ĩroiga wega atĩ nĩ Ngai wahingĩte nda ya Hana. Ngai angĩhinga nda ya mũtumia ũcio ũngĩ na mũthuri ũcio ũngĩ-rĩ, wĩna gĩtũmi kĩrĩkũ gĩa kũmũnyarara, gĩa kũmũnyũrũragia tondũ ndarĩ mwana? Ndũrĩ na gĩtũmi ona kĩnini gĩa kũmũnyũrũria. Ndũrĩ na gĩtũmi ona kĩnini gĩa kũmũmena tondũ ona kĩu wĩnakĩo nĩ Ngai ũkũhete. Na ndoragio kĩũria. He rwĩmbo tũinaga atĩrĩ gwa Korino. Athuri a thĩ yothe na atumia, Jehova angĩmũnengera mwana na oige nĩ mwana wa kahĩĩ, mũtingiuga aca. Ningĩ angiuga nĩ kairĩtu, ndangĩkarario. Chorus tũkauga atĩrĩ, mwĩtigĩrei ũnene wa Jehova, mwĩnyihiei mũmũgooce nĩ ciĩko ciake. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ũguo Ngai akũhete ciana, ĩtĩkĩra nĩ Ngai ũkũhete na ndũkanyũrũrie ũcio Ngai aimĩte. Ngai ũyũ mũkũhei nowe mũimani. Nĩwanyita? Ngai ũyũ mũheani ciana-rĩ, nowe Ngai mũimani ciana. Na nũĩ ona no ũnyũrũrie mũndũ tondũ mahinda-inĩ macio ndarĩ, no na harĩa thutha ũgakorwo icio nĩcio igagũteca na irehe mathĩna na ngahĩha na iũndũ ingĩ o we ũrarumanaga. Ikorwo iria cia kuona ti kĩrathimo igakorwo irĩ mateco harĩ we. Ona tiga ũguo. Nĩ igana magĩte ciana icio magacoka magakora nĩ macithika ciothe mũndũ atigwo ũrĩa anjĩtie. Arigagwo thũkũmi ũyũ wothe nĩ wake. Tondũ Ngai mũheani nowe Ngai mũimani. Rĩu kũnyũrũria mũndũ kana gwĩtĩĩra mũndũ tondũ ndarĩ ciana. Ta ithuĩ athuri ũgakoraga athuri arĩa me njino Watonya gatagatĩ-inĩ kao ma na ndũrĩ mwana, moragie mũthuri ũtarĩ mwana aragia akauga atĩa? Kwĩ ndũrĩka cia andũ. Nĩ tarĩ we mwene, nĩwe wĩhete ici enacio, nĩ kĩo gĩake. Ona gũkĩrĩ ũngĩ ũngĩkwĩra ciana icio ciaku ihana ndangari. Ona tiga ũguo ona makĩranaga, rĩu ciana icio wĩciragia nĩ ciaku we, nĩ wonaga he kĩmwe gĩkũhuana, gĩkĩ kĩirũ rĩ gĩkĩhana cege wa mĩkuru-inĩ, gĩkĩ gĩtungu rĩ nũ ũtoĩ kĩhana headmaster, gaka kerũ nũ ũtonaga kahuana cibũ, na mũndũ agakũnyũrũria. Na nĩ ũĩ andũ makoragwo moĩ maũndũ ma andũ maingĩ gũkĩra ũrĩa andũ o ene moĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ wega mũno ũhoro ũyũ twawaria nĩ tondũ andũ aya matarĩ ciana tũikaranagia nao itũũra-inĩ na nĩ wega tũmenye ũrĩa tũgũikarania nao. Na ndũkae gwĩtĩĩra kũruma mũndũ tondũ ndarĩ ciana tondũ ici ciaku rĩ, ndũĩ nĩ cigana ikagĩa ciana na nĩ cigana ikaga. Wĩkore o nawe wĩciragia atĩ mũrũguo nĩ agagũciara ndanagũciara. Na thweri cioigĩte mcheka kilema hafi kabla hakijampata. Ũrĩ wamenya ndarĩ mwarimũ wa gĩthweri? Atĩ?